Mũrega Village TV Kenya. Enda kũmuonia mũmera ũyũ wĩtagwo Rúthirú na gĩthũngũ wĩtagwo wooden fen. Nĩ mũmera ũtaheagwo ngerenwa nyingĩ tondũ wĩrĩkana mũmera ũyũ rĩ ndũrĩ mbegũ na ndũrĩ ũndũ ũteithagia ona hanini, na ũkũraga mahiga-inĩ. Ta rĩu ũngĩrora haha rĩ ũkũrĩte o mĩciĩ-inĩ gũkũ. Rĩu warora naguo ũyũ ona ũkũrĩire nyũmba-inĩ. Wĩrĩkanaga mũmera ũyũ tiga gũtheria rĩera rĩ ndũrĩ mahũthĩro mangĩ ũkoragwo namo. No ũkĩwĩiguĩre tha tondũ rĩu ũkĩragwo nĩ mũmera tũngiuga na gĩthũngũ very useless. Tũgũkinyia hau na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Akristiano magĩkũngũyagĩra mũthenya wa Christmas. Hope nĩ mũkĩgĩte na Christmas njega. Thengiũ.